mawira mangi moneka ta mangirutwo ne athuri kana anake tu, airetu kana atumia tu. No icerera kwa ria mwireri niandehe uko mwena wa Muguga kuria ndacemania na mwanake umwe uria wonanitie ati ugi uyu to nginya ukorwo kirumirirwo. Guku gwetagwo Muguga. Muguga. Gatura getagwo Kareseni. Kareseni. Maritwa njitagwo Gitau kana Tash. Tash. Macio mere ungijuria nimo makwa riu. Ndakuona na korosi na mauthi. Guko ni wira uriku ukorwo kiruta? Ndumaga tukobia twa mauthi. Cia andu agima, cia twana, cia atumia, tuthikabu. Tuindo tungi twa mithemba uguo ta tubeti twa atumia. Na ukiuga wira ni kubundithio kana guthomithio thomitio kana gwithomithia? Ni ngobia ndagurire handu ya mauthi. Ngiona ni thaka muno, ngigia na interest ya kwenda kumenya uria tumitwo. Riria ndoririe mai mamu akinjira no ahote kunyambira, akinyonia hanini kwambiriria. Riu ri na nie uria ndambirie ngithie ngitumaga no guo thia ngigia na experience, ngagia na to design twakwa ingigemia. Kimenya kwandika tumaritwa, ndonirio hanini guku nginenie ndionetie na gwiciria tu na mutwe. Ndatumaga tari o twakwa twa gwikira. Kianjia kuona customer uguo ndagekira mutwe tari uguo njikirite gaka mundu akona akeririria. Kamwenderia kari o mutwe. Ngiona ingituma tuingi no nyendie. No honeke kanyamu. O uguo ngiona ne gatatuika kawira serious. Kaheagwo tuoda ni andu. Aringi tungi gatumaga ready made mundu oka agikora enda agakigura. Ndageria gwiciria wi mwanake. Ni muikarite handu na anake ari angi. Na ni gutumwa aratuma. Wona makia wira waku na njira iriku? Maigaga ni kaundu fani. Angiona maigaga marona tari magic ndireka tondu matingihota. Ni marona wi undu muritu. Ngamera ti undu muritu no uria ungimenyera. Tuge ndenda ngobia andikitwo rito Wahianyu kana Mwireri. Ekuya kahinda kaigana atia? Itari no undu ndireka njikarite thi no gutuma ri. No ndeka no karia mathaa meri uguo. Gegoika. Itari undu ndireka. Andu ringi ni ndutaga tuwira tungi ringi ni nyambaga ngamiiga thi. Ngoka ngatuma nguo haha ya repair. Kuguo itegwika undu no karia mathaa meri. Kuri mithemba mingi. Mithemba ntere koguo. Gaka ni ketagwo Kaodinga. Kaodinga. Ni mo design ya Kango. Hari Kaodinga he Kango, he tutu twa Kang'eti. Ni hari Marvin. Tutumaga nginya Bareti. Kata kare ka borithi. Ta ka borithi. Ka Bareti tu ni tu Bareti karamu haha iguru. Gagoka gacekehete haha thi. Tutumaga cia rasta ciho nene. Cia gwikira madred guku thiini. Na mathina thiini wa wira uyu ngiuga ni mathina mariko ucemanagia namo? Ringi mundu ni agukuhe wira, akuhe order akwire ndumira, ukagure mauthi maku tume ngobia, umweterere ndagoka. Ringi ungi akwirire nyandikira ritwa tumaundu ta tuu uguo, akaga kuiyira. Riu ungiikara wone ngobia uria akwirite umutumire design yake ndirendwo ni andu ri, ni akwirite kuringana na wendi wake. Riu bindagwo meambure utume ka design karege kuguciriria customer ungi mugeni. Na wana thomithia mundu wira uyu waku wa gutuma ngobia? Ndabundithitie mwanake. Riu soon tari ona thaa ici ndina student bado mutumia ndirabundithia. Mutumia? Ndina teri uguo ndirabundithia kwa ihinda riri. Riu magiukaga riria mundu ona time ngamubundithia agacoka agakiinuka. Ndingionuha mundu tondu nani ndionuhirwo ri. Ndonirio na ngimenya na riu ni ndeagira wira uyu ri. Ona ni ndingionuha mundu kumuonia. Mwanake na muiritu arakuigua, motaro maku ni mariku? Gutire wira mundu atangiruta. No muhe kindu. Taru nie wira uyu ngiambiriria reke njuge ndaiguaga gathoni hanini uguo. Ni kuoneka ngiruta wira tari wira wa mutumia. No riu ndarora ngona tondu ni wira urahe mbia ri. No na atumia no marutaga wira wa arume na magathukuma ri. Ngiona ni wira na ngiona ndute. Kuguo mundu hatire wira atangiruta, bata ni undu enda na ngoro yake. Riu we no na umenye na ihenya. Kwi mundu ungi ona ndoi kumenyita uria nyitagwo. Bata ni nyito tamba iyo. Kamenya wambe umuonereria uria kumenyita, kahora kahora nginya amenye. Kana ngutuma. Korosi na uthi ici nicio Tash kuma ku mwena wa Kareseni Muguga ereraga nacio. Na giki ni kionereria ati mawira ni maingi, bata no gucagura wira no utie naguo ni ukuhe king'otore. Handu-ini ha Kameme TV yetagwo John Wahianyu.